Kenya ngatho ni undu wa gwitikira wira ucio ni wira ukoragwo ri tukiuge no ritu taxes egwitio igoti ni wira ukoragwo no ritu no ni ure ingenda gukwira mura maitu ni ati kona yothe ya bururi ni ithiite kana ni magoti maria moyagwo ni thirikari nene tuga nationally collected taxes maria moyagwo ni KRA kana ni magoti maria moyagwo ni counties cio nyene gwenda gutariria kuma Mandera kinya Kajiado Mombasa kinya Githumo kuria guothe ni thiite giruta wira ucio either ni undu wa national government kana ni undu wa counties nyonete a Kenya makoragwo na witikiri wa kuga atiriri bururi uyu ni witu na gutire bururi ungihota gukinyukia kana county ikinyukie itari na kigina kia igoti kindu kiria maturirikanagia kaingi ni atiriri kigina giki na kiori ni gitumirwo na njira njega na ni njui no tugugiuka hau no gwenda gucokeria a Kenya ngatho ya mwanya muno tondu gutiri kona na gutiri kona itathiite both girora magoti ma thirikari national itari income tax VAT magoti macio macio ni motoro ta tu KRA girora own source revenue macio ni magoti ma counties tariu rio kuriha movement permit ya mahiu kana urihe parking kana urihe license ya single business permit macio ni magoti ma county na gacokeria Ngai ngatho tondu ni ngoretwo na mweke wa kuruta wira ucio both levels sure na uge ni mukoretwo mwina kanya ga kuruta wira independent gutari na kira tugita political interference absolutely ni hakwa I mean I know ni gukiaragio uria gukiaragio ngoretwo wira-ini uyu kuma January kinya kuguo ni meri 11 ni ndi ndagia na mundu ona uriku kana uriku uranjira ati ndiritwika ukaneka uri ungi ndutaga wira wakwa na budi yakwa kuringana na mutaratara wa kiwatho ona warorwo na tari utondu ngigitwika chairman ri ngwihoka ndiratuirwo chairman tondu kwi maundu maigana na monekaga magirire ku improve thini wa shirika ya KRA undu wa mbere ri organization niyo nyene organization ciothe no nginyagia uthie you renew yourself no nginyagia utwarane na mahinda uria mahiana so KRA ni kurakinyita handu ikabatara gucenjia structure yayo ikabatara also ku renew the human resource andu enyewe aria marutaga wira kundu kuriku structure kumicenjia ni tondu riri muramaitu look Kenya umuthi ri ini uramenya andu a Kenya kamungurio gakari mathiururukagia bia trillion hakuhi 100 50 trillion nearly 50 trillion on mobile money macio ni maita matatu ma GDP ya bururi meaning Kenyans ri matire na kuria meragwo tene ati audited accounts ati uthio gethe riu ngugweta ritwa ririku itakuria thina ke njuge ritwa tondu ni ndi mundu munyinya nyinyi ndona ndaigua ritwa ni auditor metagwo Kuiburi Taka riu gakioneka ritwa ria hinya muno ti hau riu Kenya mari ati metagirira mwaka audited accounts ci auditwo ni auditor Kenyans matransactaga daily na matransactaga na ki adimu kamugurio riu ni undu ucio ona KRA yo nyene ri no nginyagia ingire kamugurio ni kariku ingire economy yo digital economy na irumirire process iria irumagirirwo mwena uyu tiria cia tene ati we ni tugaku audit next year bana bururi urathi na thibiri so kuguo nikio maundu ma technology maingire KRA KRA yo muthiri ona nikio turenda gucenjia ritwa tigai gwitwo authority tondu authority gives the impression that roka na njuguma bana Kenya Revenue Service tutiroka na njuguma acha tuko kuririkania atiriri tondu bururi uyu ni witu
na nä ithuä tå financaga nä ithuä tå rutaga igoti nä kä o bå rå ri wä kä atä no ririkane ona rä rä a tå gå komba nä tondå nä tå gä kombaga atä nä getha bara ä rä a yakä ke kana ä yo ä ngä ngombo is deferred tax tondå no nginyagia tå koya igoti at one point or another nä getha tå rä he ngombo ä rä kå nä å ndå å cio nä kä o ngå hokanie ndakä å ririo DKRA tå gä ke maå ndå macio rä u kona nä tå rarä commissioners tå rarä deputy commissioners ona chief managers å guo all the way kinya graduate trainee nä anake na irä twaitå arä a mauma university magä tonya Kenya Revenue Service mambä rä rie karia yao hihi ä gå kå rä ya mä aka 5 mä aka 10 mä aka 30 thä inä wa service ä rä kå tå ra-advertise tå kä na å hoti må nene anake na irä tu magana maigana merĩ graduate trainee arä a matwandä kä ire kå ria 20,000 na ikio 36,000 applicants tå gacokeria mbeå njä thä nä maita maingä tå koretwo tå kä igua KRA nä yahetia targets projection na the actual collection igakorwo itinatwarana å ngiuga nä kä nä magoti kana projections yanyu gå korwo si unrealistic kana gä kä nä kä å ndå kä ratuonia å rä a economy ya bå rå ri wa Kenya hana hingo ciothe rä target yagä rire gå korwo ä rä nene ona kambuni-inä yaku binafsi angä korwo andå marendetie ciringi 10,000 ira rä ndå ngä mera å må thä mendie 9 gå kå mera å må thä mwendi 10 ona in fact endiai 14 so nä kä o tugaga stretch target nä getha tå korwo tå rorete na mbere that's number 1 koguo hingo ciothe target yake no menye gå tikä rä KRA igä rä KRA nä rä kå no rä kana hä 2022 ndaigwä te nä twakinyä ra target nä tå thiaga tå gakinyä ria target ona mwaka å yå å rathirire wa thirikari rä nä tå rakinyirie target we collected 100.6% of the target mwaka å yå å cio tå rarä kirie June the financial year we reached our target twarä tå collect 2.5 trillion we collected 2.57 trillion so target ikoragwo ä stretch tondå nä yagä rä ire gå korwo ä stretch number 2 target ä yo rä no ä koragwo ä aggressive tondå target ä setagwo atä a treasury ikauga kä rä å rä a å reciria budget ä ngä ikara budget ä gatwarwo mbunge budget rä nä maå ndå merä tå gå tå mä ra kä kana matanya maitå ma mahå thä ro tio expenditure na mwena å yå å ngä rä matanya maitå ma igoti nä o revenue rä u ä matanya maitå mabataro rä hingo ciothe makoragwo magä ka atä makä ambatä ra o må mbunge arauga atä rä rä ä bara ya gwakwa ä ndemu ya gwitå ä ndaraca ya gwitå ä thibitarä ya gwitå expenditure koguo nä hakoragwo na pressure mwena wa expenditure pressure ä yo rä ä gatransmitwo mwena wa revenue ä tondå mabatara ma mwena å nä mareka atä nä marathiä hakuhä njuge magagä kä ra njano as a matter of fact nä ingĩririkania Kenyans å ndå å cio tå debataga enough the expenditure side we don't debate enough tondå mabatara maya mathiaga magakä revenue ĩrĩa tũngĩona makĩra rĩ nĩkĩo gũkombagwo ũkaigua thirikari nĩ ĩrakomba bilioni 100 tondũ mabataro nĩ makĩrire kĩ revenue actually tũgũka ũhoro wa thirĩ tondũ ũhoro wa thirĩ nĩ ũndũ it's a whole debate no ndinamenya gĩtũmi gĩa hĩndĩ ciothe kwandandũra budget o hĩndĩ ĩrĩa ũretĩkĩra tũtirĩ na mbeca icio tondũ angĩkorwo mapato maku nĩ igana rĩ
urekirira mahuthiro maciringi 200 niki? And that is the I think, debate. yes. That is the debate. Tuli bururi turemetwo ni kugia nayo. Debate ya kurani atiriri. Tondu mapato maya ni tumoyo uria maigana ri. Niki kiratuma tu insist expenditure ikorwo inene gukira ki? Mapato maya. Now, debate hiyo ri ti debate raithi tondu reke tucoke kuma haha mutigaire Mugathe Kibaki atuika president. Yes. Na twahota kuona ni possible thirikari ike maundu maria yagiriire gwaka bara, gwaka thibitari, githomo, security, maundu maria thirikari yagiriire gwikari twanjia kuona na maitho maitu no kuhote. Yes. No kuhoteke. Na twanjia kuona uguo ri expectation citu cithiĩte igikaga atia uikinenehaga gutiri hindi tuli twacinyanyihia cithiĩte ikinenehaga. Okay. No tutiri handu tuli twakorwo na debate ya kuria atiriri. Yes, ni gwitikirikite ona ki economy ni magukwira atiriri thirikari no ikombe, no kindu kiria tutari twacokia kiuria no ikombe indefinitely. Thirikari no iture ikombaga ta gutari muthia. Okay. And the answer is no. Ona we mwenyewe kiumbe ndirio gukomba as a person. Yes. Kana biashara yaku. Yes. Ndungikomba indefinitely. Sure. No ginyagia every so often ukamba ukarũgama nigetha mwena wa revenue wambatire uhote kuigana na ki na uria ngombo eno irathi. Yes. So na njira nguhiro iga turaikara beyond our means. We are living beyond our means. Why so? Tureka uguo niki tondu adidie ndia hota kumenya no tureke njuke handu hangi mheshimiwa. Kenyans ne overtaxed. Acha Kenyans ti overtaxed. However, Mukenya kiuria kiu no ucokirie actually na maita matatu. Okay. Kenya in totality ri ti overtaxed. Tondu ungitara ki no utare uria atiriri ino igitagwo GDP ri percentage iri irathi igoti-ini ri niki no gukora ni 14%. Wathiona neighborhood ri Uganda ri kana Rwanda ri ugukora ni 18%. 19%. Percentage ya total GDP iri end up ki magoti-ini. Kuguo as a total economy tutiri overtaxed. However, mundu uria ukoragwo na payslip, mundu uria ukoragwo na ki na payslip ucio ri eno ritu gukira aria turutaga biashara citu kana aria tukoragwo twandikitwo biashara-ini iria tugaga informal sector. Okay. No ningenda gucieta emerging business. Emerging business ni atari mura maitu ni kugora ringi ni ndena handu yakwa kana ndina duka thondekaga furniture Ngong Road haha uguo kana biashara iria ngiruta ringi ndina andu kenda kana andu 10 nacio. Yeah? Yes. No andu acio ri uria gukoragwo na formality ya payroll ri hatiri. Okay. Okay. Ni mwenyewe ndathi kuihuria igoti riakwa ri jihuragia nil return. Na no igwa ni nyandikite andu igana kana andu acio no ndathi kuihuria igoti ri jihuragia nil return. Na ni gwenda guthathaura hau hanini. Urikane atiriri system ya magoti ya Kenya ri ni self declared, niwe ugaga. Yes. Ati nie ri king'otore biashara iria ndaruta mwaka ucio ri ni mbeca ici na baita iria ndona ri ni ciringi ngiri ici 200 riu ugakiriha igoti based on that self declaration. Kenya Revenue Authority, soon to be Kenya Revenue Service, ni ikaga audit no uririkane tuoyaga sample tariu okorwo tukiugia rihi ni milioni imwe ri tugakoya sample
yari hiaya tugakirora ati andu ni mararia ki ukweli. Okay. So tondu ni moyo uguo andu aingi mundu aihuragia new return. Okay. Ngagikuria murwa maitu ibiacara eno wauga ni new return kana ndirathondeka baita ri na miaka 10 ndiri yahinga ri ino twagitwara na wega kweli. So rugano runene rwa gutariria atiriri aria mari payroll-ini payroll cia thirikari na payroll cia makambuni maria manene acio nio makoretwo magikuwa murigo muritaritu tondu 95% almost nio makuite murigo wa magoti. No nio matari thini wa magoti-ini. Tondu nio tugaga tax bracket ni nini tax base ni nini tondu andu acio nio ngwirire atiriri mara transact na kamunguri which is the case. Tharo no ngithi tuge ni wenda kugura gitita giki uguo ri uikuruke uguo na ngogoro nduguthi handu nduka-ini ukore handu na ni marathondeka na nite njega muno ugure urihe na kamwe tatigane tuguka hau oiga generally overall tutire overtaxed tondu as an economy tutire overtaxed no thini wa economy no ri ni andu ariku umuthi marariha. President no igite no ende kuongerera ikiro ici kuma 14 oigaga ginyagia ekuhiririe 22%. Exactly. Kauni ka udura support ini tondu riri umani ati Kenya no ni itu fraya thondekwo ri ndina thondekwo ati o aria mandikitwo ni makambuni maria manene fraya yo ni itu ithuothe tutume. Okay. Ugu ithuothe honestly ri ni twagirire go participate no horo riku. So all we are saying as KRS Kenya Revenue Authority ri wira witu ni kurora atiriri niki kiratuma andu aya matiga participate na ni turorete tugakora riu ri the cost of compliance yo twita cost of compliance ni nene hario na tukona gicunji kinene ri kiraga go participate ni ndwa cost iriku reke thathaure. Okay. VAT ri threshold ya VAT ni milioni cigana? Yani ugikorwo na kambuni ikoragwo na turnover ya milioni 5 na makiria please ajia kurihia VAT. No ririkane VAT tiwe mubiacara urihaga, VAT irihagwo ni customer waku we ni kuoya woyaga you are a collection agent ugakioya ukanengera KRA na we nawe VAT iri urihite ukigura indo ici urendia ri ukaruta hau ukanengera KRA kiria giatigara. Riu ri milioni 5 ri ni ta ciringi 400 ma 20 per month. So uga wina nduka ĩyo angĩkorwo nĩ wendagia ciringi 400 ma 20 per month nĩ wagĩrĩire kwanjia kũrĩhia VAT. No rĩu gatonje VAT ĩno gũtara mathabu mayo ũguo rĩ ũgũkĩbatara karani wa accounts. Karani ũyũ rĩ onakorwo ni part time no arĩ kũrĩhia 20 kana 20. Rĩu 20 rĩ harĩ 400 rĩ nuone yo ni 5%. Ndakwĩrwo tũmĩre 5% ya turnover yaku ati nigetha ũrĩhe rĩ ndio kuona ndakũritũhiria horo. Koguo no nginyagia njethe system ĩngĩkũhotithia we mwene nduka wĩtie VAT ĩno no rĩhe itagũkuongerera cost. Ta rĩu nuona system ĩno twarehire ĩtagwo e-teams. Ĩyo nĩyo yarĩ idea that nguhotithie we ndũkũbatara karani ũngĩ. System ĩno nĩ KRA ĩgũrĩte system rĩ wamĩtũmĩra rĩ nĩyo ĩragwĩkĩra mathabu maku ndũkũbatara gũkorwo na karani ũngĩ urakũrĩhia 20 kana 40 wagwĩka mathabu marĩkũ. Idea nĩkĩ nĩ gũ simplify na kweheria cost harĩ we mu Kenya cost ya kũrĩha igoti rĩrĩkũ. Ta rĩu rĩ andũ aingĩ arĩa tũkĩrĩ biacara-inĩ nyinyi rĩ maratwĩra atĩrĩrĩ ndĩrĩ ndĩona no nyende kũrĩha igoti no tiga kũnjeterithĩria atĩ tũgatarana mũico wa mweri. Haha ndĩrendia na ngagũra rĩ oera igoti rĩaku kĩ tũmĩra technology woera igoti rĩaku hau
tondu ini ni case mundu ya rediha na bia cia kamungurio na ni ona ni kiria ndiragura ri ndiragura na bia na ki ona kamungurio gaka hau ngiriha ri nduoere 16% cia kuho na ndukanoke gutinda riu ukinjira ngethe auditor ngethe u which is a cost to me. So iyo niyo direction iria KRA irathi. Sorry taito cokio haha kana a Kenya ni maraigua me overtax ndiracerire na guku andu aitu makoragwo mahũraga biacara ya makema kũnda barori waria na andu othe maroiga biacara uhuri wa biacara ni urituhite ni undu wa magoti. Actually thikũ ici nyũmba nginya iria ciĩtagio goodwill itiretio goodwill. So haha ndirageria kurora andu aya ni guteta marateta ni gukaya marakaya acio ni ahũri a biacara mundu wa payslip no gukaya arakaya at least no etekera mundu wa payslip ni araigua arituheirwo mundu wa payslip no. Yes no we roiga tutire overtaxed. So no ndeuga atiriri. Yes turi andu igana rimwe rumu ino. Yes okay andu acio igana rimwe ri tungitarirwo mundu ciringi 10 ri ni ngiri. Yes. Koguo mbeca iria irauma rumu ino ri ni ciringi ngiri iriku. Sure. No riu ri andu aya igana ri andu 80 ri matiraruta ciringi ki ici 10 aya 20 mararuta ri magakibocwo murigo kamakomera munene murigo kamakomera riu ukona ori ya ni marabocwo kuruta mundu 50 nigetha cikihinge ki ngiri iri iroima. That's the issue. So kwe andu ahũri a biacara makoretwo magi uguo watariria riu hindi turari uhoro wa ku expand tax base ri uguo niguo turoiga that tafadhali Kenyans yothe ni twitikire igu participate nigetha uritu uria ukuitwo ni mundu mweri wiki atia unyihanyihe na tugetikira atiriri no nginyagia tu simplify magoti maya na tuikurukie cost of compliance. How much it costs you murihi, how much does it cost you kuriha twa eliminate cost iyo ri ni turona andu magikate taru ngirora mura maitu kuma January kuma February twathondeka department ya small and micro. Na iratongorio ni commissioner mugima warora department yo speed ya turathi nayo ri ni urona igikura gukwiraga November ithiite wega ukona department yo ni rakura na 90%. Ya kiria kiarogotetwo from the same universe or from the same whatever mwaka wiriga. Meaning we are heading in the right direction tuongerere andu aria marariha. So no agweta horo wa thimo ni gukoretwo na ndeto nginya ati ugicenjania tubeca twaku KRA ni rekoragwo icũthĩrĩirie handu hau. So ucio ni mubango acha how ri. Yes hau ni turafitinwo kidogo. The point is like this. Nyabe nguririkanie firstly andu aria twina pin number pin ya tax. Yes ni andu milioni 20 nemwe gaturumo nearly 22 million aria mari na ID cia KRA aria maihuragia return ri ni nuthu yacio. Koguo andu milioni hakuhi 11 ri matireka atia matiraihuria wira umwe witu ni gwetha Kenya acio gukimoria njamba cia maitu aria maitu muraga gukiihuria niki tafadhali ikate ihuria tu aya maraihuria milioni ici 11 maraihuria ri milioni hakuhi 7 ri maraihuria makauga gutiri kindu ndo ni oitagwo new return. Gutiri kindu ndona
acio nao no tũramethana nao ũkĩmoria atĩrĩrĩ ũguo ndakũria ĩwe nĩ iritũ ona tũgĩkĩaragia ũmarĩ biacara ĩno yaku no rĩ nayo rĩu mĩaka 10 na ndũrahinga na ndĩrĩ ono na waga twĩrĩ reke tũgĩke audit tũtingĩenda gũkinyania hau no tũkũboco gũkinyania hau tondũ rĩrĩ biacara angĩkorwo biũ mĩaka 10 ndĩrĩ yathondeka ona 10 rĩ ĩtio ĩrakĩrwo nil kana ndĩrĩ ũndũ ĩrĩ eka rĩ how come no biacara okay nĩ ũrĩa ndĩragĩkwĩra no igua out of 22 million arĩa matigwo na mũrigo nĩ milioni cigana okay na nĩkĩo mũrigo ũcio ũngĩmaritũhĩra tondũ matiagĩrĩire gũkorwo makĩũkua marĩ aika twagĩrĩire gũkorwo tũkĩũkua mũrigo ũcio tũrĩ andũ aya 22 okay ta rĩu ona ngũhe ngerekano for example university students kana college students makanjĩra rĩu rĩ ithuĩ ndũĩ ona tũkĩrĩ thukuru no ngamaririkania atĩrĩ ta rĩu ngĩrora America na Europe rĩ ona arutwo acio no marehaga igoti tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkonaga kandarathi rĩngĩ nĩ ka mathaa matano tũu tũnini ũrarĩhwo rĩ gacunjĩ ka igoti karĩ oho rĩho kau tũtirauga atĩ ũrĩhe more than no okay rĩho kĩrĩa so kĩũria kĩrĩa kĩhaga mwana rĩrĩ mũgwĩka atĩa he mũhũri ũyũ wa biacara we ndenda kwĩhitha nĩ enda kũrĩha igoti yes no nĩ araigua nĩ aratindĩkwo tondũ ũguo woiga atĩ no nĩ andũ anini mararĩha kũu mũrigo othe nĩ ũmũkomeire nĩgetha ndakahinge biacara yake toguo biacara nyingĩ irahinga still na akĩrute wĩra wake wa kũrĩha igoti na by the way ona kambuni nyingĩ nĩ ũkorete igĩbuta andũ na woria still iroiga nĩ ũndũ wa magoti tondũ hĩndĩ ĩrĩa wandĩka andũ acio the mũcara-inĩ wao nĩ ũraramarĩhĩra igoti tondũ harĩa arengwo igoti rĩa nyũmba the employer still nĩ agĩrĩirwo kũmatch maũndũ ma SHA nĩ agĩrĩirwo kũmatch so ũgakora nginya ahũri a biacara rĩu nĩ wĩra marabutana there is no doubt okay igoti rĩ tax is a cost there is no doubt na ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩrega gwĩtĩkania noguo because it is the reality igoti rĩ is a cost to business. Sure. That's the way it is. Yes. Raw material is a cost to business. Yes. Thitima iria tũratũmĩra is a cost to business. Okay. Transport or logistics is a cost to business. Now, no tũrania atĩrĩrĩ niki kĩratũmĩte kagĩtũmĩte economy onyenyewe ĩkoneka te hatĩrĩrĩkĩire in totality economy ĩhatĩrĩrĩkĩire maũndũ merĩ wa mbere ũngĩcoka harĩa covid yatũringire rĩ nĩ twahinga economy rĩ economy nĩ gũcirinkia kĩrĩa atĩa yacirinkire twauma hau rĩ nĩgetha kũgeria gũkĩria economy rĩ thirikari ĩkĩanjĩrĩria gwĩka stimulus for example thirikari ikiuga atĩrĩrĩ VAT rĩ nĩ twambe tũnyihanyihie na ĩkĩnyihanyihio the rate of VAT na maũndũ mangĩ maingĩ ũguo ona rĩu gwitũ Laikipia rĩ kinya ngombo loans tũkĩoyana na mabengi marĩa manene thirikari yakwa ya county rĩ tũkĩanjia kũrĩhĩra andũ part of the interest hĩndĩ ĩyo ndirikane bengi ciarĩhagia kĩndũ 13% tũkĩanjia kũmarĩhĩra hakuhĩ nuthu nĩgetha cost of money to the business inyihanyihe tuone kana tũkũgeria gwĩka atĩa gũstimulate economy ĩno tũkĩanjia kũrĩhĩra andũ 50% okorwo wĩ manufacturer mũnini wĩ single business permit itũ kĩrĩa ũrarĩha na thitima ũgoka tũgagũcokeria 50% o tũkageria gwĩka atĩa gũstimulate in the meantime bara ĩgĩtuthũkana gũkũ ya Russia na Ukraine maũndũ macio rĩ makĩrehe inflation koguo the cost of goods the cost of everything ikĩanjia kwambata na kĩ na thibidi nene thirikari ĩgĩka ũrĩa thirikari ciagĩrĩire gwĩka which is to try and contain inflation nĩyo tugaga cost of living Ĩndo twarĩ ũhoro wa thirikari ya Uhuru kana the current twarĩ ũhoro wa thirikari ya Uhuru by this time thirikari ya Uhuru nĩ kuma ĩroima
current nĩ gũkeroka Okay. ndũĩ maica no maragĩthiĩ na mbere mwaka wa gĩthurano nĩ ũkinyire na maũndũ mwena ũyũ ũngĩ nĩguo marathiĩ mekĩte atĩa cost of living ĩrathiĩ yambatĩrĩte ũguo thirikari ya Uhuru ĩkĩambĩrĩria hĩndĩ yao kwenjia gwĩka atĩ kũgeria gũ-contain inflation ĩyo tũgĩka ithurano thirikari ĩyo ĩkiuma ĩno ĩngĩ ĩgĩũka ona yo ĩgĩthiĩ na mbere gũ-contain inflation. Unfortunately dawa ya gũ-contain inflation nĩ ta dawa ingĩ twanyuaga young people matigio harĩ gatawa getagwo quinine gakoragwo ge karũrũ ũrĩa ũtarĩ wona karĩ kanini ũguo kamũrũgũtũ no kau nĩko kahonagia kĩ malaria. So rĩu akendeagwo kau ũkanyua ona kena ũrĩrũ ũrĩkũ. So unfortunately thĩinĩ wa economy rĩrĩa thibindi ya bei ĩrathiĩ yambatĩrĩte rĩ the only solution ĩkoragwo ho nĩ gũ-contain. So gũ-contain nĩyo twĩtaga monetary policy nĩ bei ya mbia yambatĩre nikio wonaga Central Bank ikiambatia bei ya mbia because waga gwĩka ũguo tũgũthiĩ njĩra ya Zimbabwe. No mashimo thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra yeheririe subsidy iria ciarĩ ciathaĩrĩra ĩgĩcoka ĩkĩongerera igoti rĩa betũrũ kuma 8 nginyagia 60% hĩndĩ ya wongerera betũrũ wongerera bei ya kĩndũ gĩothe. So as we talk about cost of doing business, how cost of doing business nĩyongerereka, thitima ĩkĩgĩa igũrũ. So nĩkĩo mũthikĩrĩria aroria nĩ ũthaitĩri ũrĩkũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wa mbere nĩ wongererwo magoti marĩa ũrĩhaga wĩ ta mũndũ. Nĩ tũtwarane twauga atĩrĩ at the changeover nĩ ngwethaga kuma thirikari ya Uhuru na thirikari ya Ruto. Indeed nwaigua kuma tuma COVID harĩ maũndũ marĩa marĩ ho ta macio ma subsidy na ndakwĩra maũndũ macio rĩ twamekire soon after COVID tũkĩgeria gwĩka atĩa kũrehe relief nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID ũrĩa economy yekĩte atĩa. Now thirikari, it is true, thirikari ya Kenya Kwanza yoka rĩ nĩ yeheririe subsidy icio na hĩndĩ ĩyo ithuĩ twarĩ mwena wa opposition na in fact tukiraise alarm kuga atĩrĩrĩ tuona ta mweheria tene. You have removed these subsidies tene. Nayo thirikari kauga atĩrĩrĩ no nginya tũcieherie because remember harĩa ũnyanjĩrĩirie wanjũria atĩrĩrĩ mwena ũyũ wa expenditure rĩ nĩkĩ gĩtũmaga why are we living beyond our means? Na that was the argument ya arĩa mokire thirikari makiuga reke itũmwĩre tũtingĩhota gũ-continue na njĩra ĩrĩkũ because this expenditure has to be financed somehow. Finance what? Okay. So magĩkĩruta wĩra ũcio mwena ũyũ wa gũ-contain inflation, part of it in fact yarĩ kweheria subsidy icio, the other part yarĩ kuongerera bei ya mbia. But it is not forever, it's supposed to be for a period. Na magĩka ũguo na meka ũguo rĩ the truth is inflation igĩka atĩa. Okay. So the speed ya bei kuongerereka ĩgĩcoka o 2%, 2.8%. Ũndũ actually ũtonekete for some time in Kenya. Rĩu harĩa bara ĩrĩ ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ inflation nĩ yagĩcoka thĩ na tondũ nĩ yacoka thĩ rĩ Central Bank nĩ yaikũrũkia bei ya mbia no commercial bank iria itũkombagĩra citirĩ ciretĩkĩra gwĩka atĩa gũcokia bei ya mbia thĩ na thibindi ĩrĩa yagĩrĩire na hau nĩho bara ĩrĩ ũmũthĩ. Okay, rĩtwa bara rĩmwe but the ngucanio kana debate policy wise ĩrĩ hau gũkorwo commercial banks rĩrĩa cierirwo nĩ Central Bank twambatie bei ya mbia to contain inflation nĩ cietĩkĩrire. No rĩu Central Bank wĩra ũcio wakĩrĩka inflation nĩ yacoka thĩ rĩ Central Bank yacokia ya signal nĩ tũcokie bei ya mbia thĩ nĩgetha andũ mahote gũkomba kuongerera mabiacara mao ona gũkomba kinya cia consumption. Bengi rĩ cikũrũkĩtie kidogo 1.75%. Ũngĩrora the average lending rates rĩ cikũrũkĩte by how much 1.75.
deposit rate meaning kiria marakuriha we waiga mbia ciaku bengi-ri cikurukite na 3.6%. Wakiona commercial banks ici ni ireka atia ni irahatiriria muraiya no ririkane commercial bank ri yoyaga mbia kuma kuri depositor ikonjorithia mbia iriku igakombithia. Riu nyamu ino itagwo spread meaning kiria percentage iria marariha we depositor na percentage iria marakombithania nayo haha gatagati hetagwo spread. Umuthi spread iyo ni kindu 7.5%. Riria ekinyite hau bunge nirio yekirire watho wa gwikira cap ya interest rate. Yes. Na ni ndirakiuga bunge coke hau no kugeria ndirageria gutariria atiriri yes hari undu tarathi na mbere correctly undu ucio ni ati bengi citu commercial banks ni iregete guikurukia bei ya mbia cost of credit na gutari bei iwe tangiikuruka thi biashara yaku na yakwa ndingihota gukomba yarame. Okay. And that's actually the way the economy works. Tware kwaga guthi uguo ugukiona tuthiite ona mbere gukorwo yes inflation iri thi no mbeca citiaingirana mbeca muhuko. A Kenya mwaka muhituku ni undu wa kuigua ni mahurirwo magoti excess ni matindikirwo muno ni magoti ni moimirire barabara-ini kuregana na finance bill na tutingiuga no andu aria mandikitwo tondu waiga hihi andu aria mena payslip no makorwo makiigua the pinch to andu aria ni sure ni andu tuge Kenya ngima ya Kenya ngima ni moimirite uhoro ucio ratuonia atia uhoro ucio ratuonia maundu maingi muno. Okay. Na gwire democracy ni uhoro wa magegania na njuge ona muritu tondu riu nie mwenyewe ri mwaka ucio ungi wa 2023 tuli na muthuri mutigaire baba ndui no aithi no twakiumirite tugagika maandamano riu nie ri ngithi Nyahururu na ndathi Nyahururu ngigomorwo kugoromokerwo to be shouted at ngigoromokerwo muno ni anene amwe wajana ne aria makaragia ruriri rwitu ngituika ndiritu ni mundu muru muno akurehe maandamano gikuyu-ini niki na ithuĩ gikuyu tutikaga ki tutikaga maandamano ithuĩ turi andu a biacara no ithuĩ na aria twakiri ho ri twageragia kuga kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wa speed of or cost of living. Ndathiĩ gwitũ Nyahururu rĩ ngĩikio Kenya nĩ OCPD ũgwĩtwo Gaceri tũrĩ na mũtumia ũngĩ mũtongoria wĩtagwo Caroline na tũgĩcoka tũgĩkĩrĩkio tũkĩwacoka maandamano rĩngĩ tũkĩwaikio Kenya Nyahururu. Interestingly mwaka ndwagĩthirire it was like 10 months or 11 months Gen Z cikiumĩra na Gen Z she succeed haria ithuĩ twaremetwo nĩ succeed. Democracy nĩ atĩrĩrĩ citizens you know ũngĩrora chapter 1 article 1 of the constitution power sovereign power nĩ yaku na niĩ na arĩa othe maratũthikĩrĩria. Sovereign power belongs to the people. They can exercise it directly or indirectly through elected representatives. Okay. Kiria wonire last year ni Kenyans maki exercise power directly kuga inyuĩ our elected representatives turamwĩra ũndũ ũcio mũtigeke na mũtiraigua ũrĩa turamwĩra nĩ twoka. Okay. Na magĩthiĩ magĩtonya bunge of course at very high cost, but I'm telling you that is a citizen exercising power directly. Na magĩthiĩ magĩra bunge nĩ gũtiga mũgũtiga gwĩka ũndũ ũcio. Okay. Na kiugo kiu kia Mũkenya gĩgĩtũma thirikari ĩrĩa yarĩ ho hĩndĩ ĩyo all ministers makĩvutwo makĩandĩkwo angĩ. That is the nature of democracy. Ĩna ruo because there was loss of life. Yes. No ningĩenda gũkũririkania bwana Gatonyo menye atĩrĩrĩ
freedom is never given. Freedom ono ngirora wiyathi wa Kenya ni aciari aitu makuire. Okay. Na hindi yo mari andu anyinyi, they were themselves Gen Z hindi yo. Dedan Kimathi ndugeci ati mari athuri arika ritu ni nawe. They were young people in their 20s. Yes. Uria hii ungiko wari mukuru muno no ngaginyitie miaka 30. So young people are usually the spear of freedom. Kuhota gutindika undu kinya freedom yoneke. Okay. So that was a moment a Kenya moigaga magoti ni maritohire muno. Ndiyo ka message yone yakinyire mucie. Message yone yakinyire mucie tondu ungirora first of all finance bill we yori igitigano nayo. No, Mheshimiwa Icung'wa aratwirire everything ne acokire kurehwo ne haria hau ndigitikania na Mheshimiwa tondu ni wega kurora niki yes ni gwekirwo amendment go ne leader of majority. Well, ni na ndirakwira atiriri ni ndogota magoti na ndogotaga na watho uria mwandike. Okay. Yes, and I'm saying ungirora maundu maria mekirwo December. First of all, relief. Na nigwenda tuingire hau reliefs. Watho ucio wahitukirio watho wa finance bill ucio ni weherire. December ni hari some amendments ciekirwo cia watho. One, first of all, ciari cia kurehe relief. There are some reliefs ungirora watho ucio wega. Relief hiana atia tariu uria tugutarana uhoro wa housing levy, yeah, and so on. Ungirora payslip ni cia improve kidogo ni undu uria watho wacenjirio in that December. No ndiragutarĩria atĩrĩrĩ. Nini ndiga payslip na ndirona kai. That is the actual fact. Okay. Haya. Okay. Finance bill ya June ino. Finance Act. Wone mainly irekire clean up haria hii hari na some jiriri kidogo vagueness. Ndiri maundu meru irarehire ati ongerera haha kana ongerera haha kana ongerera haria. Therefore ni ungejuria ri message yo ya mu Kenya ne akinyire haria yagirire ne thirikari ka ne tact mwagire mukiuga mutirire ha maundu mothe finance bill makarehwo no marehagwo metucunje asante. You know the idea could be finance bill. No, it's not like that. This year, the Finance Act mainly cleaned up. There were no new, retino ne ogererwo karitino ne ogererwo karitiri gineke. Na government was reminded that the national tax policy adopted by same government irauga atiriri gutindaga mwaka tugicenjia no buichiri kwehere nigetha tax regime ya Kenya tuike predictable. Sure. That is the actual position of the national tax policy. Moving forward, you can expect gucenjia muno tucenjagia ri guguthie gwikite atia gugithiraga nigetha twandika tukamiandika iria miaka iyo kanone tano so that you as a business person, as a consumer ni uramenya figures ici ciguikaro for the next 3 years. Sure. Yeah. Muungano wa makanitha NCCK nĩũrĩkĩte ũthuthuria mũthenya ũngĩ na maroragia a Kenya kuria bũrũri ũrorete 66% ya Kenya maroigire bũrũri ndũrathiĩ wega na namba oroteo a Kenya maroiga ngarama ya mũtũrĩre igũrũ mũno na maragwetire magoti ta njĩra ĩmwe ĩtũmĩte maũndũ mothe magĩe goro. So kiuria giki ni a Kenya mataramenya maundu uria maikaire tondu a Kenya nio maroiga muhuko wao ni batiri na kindu a Kenya nio maroiga ni maraigua ruo mathie kugura indo tondu hindi ya kambuni cia uro magoti of course the end consumer. No, there are two issues how
ingĩenda gũthathaũra na gũkwĩra atĩ mũrũ maitũ ta rĩu rĩngĩ nĩ ũthiaga thibitarĩ tiguo wathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ agĩkũria ũraigua atĩa agagũthima temperature agagũthima speed ya ngoro ĩrathiĩ heartbeat na andũ ũguo agagũthima akaruta thakame agathiĩ kũrora nĩkĩ arona kũu thĩinĩ so niĩ no njuge atĩrĩrĩ niĩ nawe na athomi arĩa angĩ kana economist rĩ tũtiagĩrĩire gũtetia mũkenya nĩ akwĩra atĩrĩrĩ ndiraigua wega na nĩkĩo athire thibitarĩ no we wĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ wĩra waku gũthima thakame ĩyo ũrore actually nĩkĩ kĩna kũu thĩinĩ nĩ pathogen ĩrĩkũ nĩ germs irĩkũ ciĩna kũu thĩinĩ irathumbũra mũndũ ũrĩkũ so that now mũkenya arakwĩrwo the reality mũhuko wake rĩ bado ndũrĩ ũrarikava. Let me explain. Sure. Aroiga maũndũ merĩ mwacimwa aroiga mũhuko ndũrarikava na athiĩ kũgũra indo ciĩna goro except nĩho ndĩragũtarĩria hihi bei ya mũtu no yo nĩho ndĩragũtarĩria. You see, kuma 2019 real wages nĩ kĩ? You see, bia rĩ bata wa bia nĩ kĩrĩa cingĩgũra. Yeah, because you see, let's compare ourselves together, our friends, Zimbabwe. Okay. Ungekuwa na shilingi bilioni, dola milioni cia Zimbabwe milioni ingĩgũra hihi gacibu kana shati imwe. Yes. Na nĩkĩ? Ni milioni. So, mbeca, the real point ya mbeca nĩ kĩrĩa cingĩgũra. Nĩkĩo tugaga ũhoro wa real income. Kana real mbeca ĩno yaku ciringi ici ciaku 10,000 what is it that it can buy you? Now nikio tuone why inflation nĩ thũ namba ĩmwe harĩ economy. Yes, ĩrĩa oiga nĩ ĩcokete thĩ. Ĩrĩa ndĩauga nĩ ĩcokete thĩ. Rũgama. From 2019 up to about early 2024 ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ. Okay. Because of that, kiria ũngĩhota kũgũra na ciringi ciaku 10,000 basically gĩgakundera warora kũndũ kũmwe na 15% depending na ũrĩ sector ĩrĩkũ. Ta rĩu arĩmi aruti a wĩra agricultural sector ĩgakundera na almost 18% real wages. So now, inflation yathiĩ thĩ rĩ, the impact ya ũguo rĩ nĩ recovery ĩkambĩrĩria. Okay? So for example, okorwo nĩ wongererwo mũcara tu mwaka ũyũ rĩ, tuge nĩ wongererwo na 5%. Angĩkorwo inflation nĩ 2% rĩ, nĩ wathiĩ kũigua kĩrĩa mbia ciaku, your real wage nĩ yongerereka na 3%. Ũguo nĩ yambĩtie kũrecover. However, irima rĩrĩ tũraingĩrĩte rĩ nĩ wathiĩ kũigua rĩrarĩra 18%. Ona ũngĩkorwo rĩkavĩte 5% bado ndũrĩ ũrauma kĩ irima. What is required nĩ recovery ĩno ĩsustainwo na ĩthiĩ gwa kahinda, which leads us all the way back to cost of money na activity yake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa economy. So the biggest roadblock harĩ recovery ĩno nĩ behavior ya mabengi marĩkũ? Okay. Tondũ biacara yaku we biacara yaku rĩ ũngĩaga kũrecover activity, mũndũ ũyũ wa wĩra ũngĩmuongerera mũcara naki ndũrĩ. Na nĩgetha ũhote recovery ĩyo rĩ nĩ ũranidi working capital o ĩrĩa ũraremwo nĩ kuona tondũ bengi ĩno rĩ nĩ kwamire naki. Okay. Tareke actually tũke haha thĩ he mũkenya wa kawaida. Ũyũ wĩna ngiri. Ũrĩa mũkenya wa kawaida aratwĩra nĩ ũũ. Ndĩragũraga token 64 2022 na ngiri. Thaa ici ũguo nĩ token 24. Vetro ndagũraga 159, thaa ici ũguo ndagũraga 187. Agagũtarĩra indo. Na nĩguo tugĩra wahutia Vetro wahutiria. Kĩndũ kĩrĩa hihi thogora ũcokete thĩ no mũtu.
So that is exactly what the Kenyan is saying. Mukenya aroiga atiriri, tiga hihi o mutu, maundu maria mangi mothe bei ni thiete iguru. Na ndigwiciria hari handu twina tofauti na Mukenya. Okay. Twaria o ringi atiriri, over a period of time ya miaka 4-5 ri, bei cikoretwo cigikate. Okay. Ithi na iguru. Riu ona akorwo kuma mwaka muthiru maundu ni manjitie go stabilize ri, tutirikavite ki. Okay. Irima riria turaingirite tutirikavite. How that is the actual technical explanation. So that irima it is like this. Nuraingirite kirima. Ntukiuga ni ta kuhaica ngathi. Tuge ni taita ngiria mai hihi. Uria rigikoragwo na ngathi. Kiria. Ni umo haria kianda. Riu ona ko no wambatite ngathi ithatu ri. Odo irima. Bado uri irima. Urani kwambata ngathi 10 nigetha mutwe umire haha ki. So Kenya maroiga bururi ndunathi wega ngimera ati. Ingimera atiriri. Bururi urorete na njira iria njega no recovery ri dikinyite. So that you see ineta kuga ne igigutariria ati nituge ukwenda guthie Nyeri tiguo turi haha uguo ri ungithie na ruguru ri west tungikorwo athie Nyeri warora na Ikuru no wakinya Gitaru haha rugongo ri no wirwo ni mundu atiri wega tonye wathie uri kai umenye uri rigio na Ikuru ko urenda guthie Nyeri the best you can do riu ni woe link road ya Gitaru umire Rwaka uthie na bypass yo kumire Ruiru nigetha urunge urore ki Nyeri riu ri umane ati ni uingirire link road ya Gitaru riu uri Rwaka weigiriire uguo kaumire Ruiru no kaindu ri urakiumira Thika road riu no ukue ngoro uge atiriri agatirathie Nyeri reality ni ati ungigia na umiriru ukumira Ruiru urunge urorete yaki ya Nyeri no korwo ni kwega ni haria turambia kuigua ni kwegega ukira uria hari gukira uria harari no tutikinyite haria turenda gwika atia ni tuchenjirie direction twakinya Gitaru twamenya tutige guthie na ruguru tondu tukwendaga guthie Nyeri twaingira link road na twakira Rwaka ni ithu acio ni tukiririo kuria kwa Michuki gwita bata o Windsor ndo ibaragereire ha Windsor riu tuthiete uguo if you stick to it ukugera na hau kamiti umire ki umire Ruiru all right ndugakwire ngoro para itikira Katobe tutithie hanini tu tugiuka ni tukwaria horo wa hutia wa thire wa bururi tondu Akenya ni marariha magoti no turakomba tweritwo ni thirikari ya Kenya Kwanza ni magatigithia gukomba thigo cia thirikari ikombete na ihenya gukira mbeca nyingi na ihenya gukira thirikari ya Kenya Kwanza ni tukwaria ndeto yo na kiuria giaku no gikie namba-ini wandikirwo hau ino tabarira itu ya mwanya tugikumemerekeria imwe kwa imwe kuma mucie wa Karen. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Hihi to ukorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki netunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap
na stahili. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na ria muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Yes, karibu tena. Oli giturathi na mbere na kwaranĩria na muthuri muteku niwe rugamirire bodi ya rũhonge rwa ũngoni wa magoti rũhonge rwa KRA Mheshimiwa Nderitu Mũrĩithi. Tutanatithia nĩ ndoigarĩtwo kwaria ũhoro wa thirĩ, no ndĩrona ciũria nyingĩ na SMS iria iroka. Na tugakena mũno Lady wa Mathai, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Elena Thegio Diga, asante sana. Shirwana Ivas, asante. Mũndũ wĩtagwo Kavoro wa ĩka ithano, acio othe nĩ ndĩrona nyita message ciao. Njoki Ndung'u, Thegio. Tareke
tucokie ciuria igiri ci haha tutanaingira horo wa thiri he mundu wandika message oiga andu maraga gukomberwo mbeca ni bengi tondu mutingicindana na thirikari irakomba actually no maundu ma ngombo thirikari irakomba mbeca kuma kuri bengi ici ci guku bururi-ini ona igithia na mbere na gukomba nja wa bururi actually ngombo iria ikombete kuma thiini thoko ya kimbeca ya guku bururi-ini nicio nyingi so hindi ya thirikari ya komba gutire mundu ungiona mbeca na nikio biacara irathinikana undu umwe Kibaki ekite ni kwaga gukomba bengi-ini ici citu na ni ukurikana hindi iyo nginya bengi ciokaga igithaithagira andu ngombo thaa ici gugutire tondu akombithania marona kaba makombere bengi tiu ni kiuria ugutucokeria ngwiciria haha andu biacara uguo kugaga ati anga bengi tiri na bata na kana tiragikombithania ni tondu wa kaundu kau undu wa keri he message yoka na ni kaundu kandikitwo ati Kenya Revenue Authority will from January 2026 launch a radical digital crackdown on small traders. Tatutaririe maundu macio meri mwezi mwa niki giki murenda especially radical digital crackdown on small traders na small traders nia dikio look at the way however we are not out to get you. Get that to make you at the crackdown. We are not cracking down. No ni turathi na mbere na gutumira digital. We are deepening our use of digital and technology. The Standard actually. This was from the Standard newspaper. Ni turathi deepening the use of digital. Okay. Nigether to simplify na nigether to reduce cost of compliance. Okay. Wenda gucokio haria tu mandakwira atiri nona nyamo ino ya e-teams. E-teams ri ni system i-developetwo ni KRA na githungu no mitire ledger kana na ki accounting ledger. You see gatonyi honestly tugitikira gutumira system iyo ri we uri mu biacara munini ndungibatara gukorwo ukiinka cost ingi ya guthie gwika mathabu. Sure. Let me repeat again. Yes. Ugitumira e-teams na twitikire andu ari orenderi we mwenyewe meaning ukiendia na ningi kuri uragura ari wa marakwenderia gutumira e-teams ndukubatara gukorwo na cost ingi ya guthie gwika mathabu tondu figures icio ri ciraingira ledger-ini yaku we no tari accountant wa hingura ri ni uri onaga mweri uyu uri kana kiumia giki ri ngurite kana ndihite VAT igana ũũ kuri aria ngurite indo kuma kuri o na aria nyendeirie ri nao mandihite VAT igana ũũ na calculator ni ironania haha koguo ri difference ya kiria ndihitwo na kiria ni ndihite ni ciringi 17,000 ugakiriha icio tugekate. That's what we are trying to so radical digital crackdown on small traders ya moda ukinyira nia. No, all business people ithuothe mundu uri na biacara ni turamaiguithia tutumire ki e-teams. Okay. Na ni gwenda kuririkania andu gutumira e-teams ti kuga ati ni we ongerera igoti utabatie gukorwo ukiriha. Okay. Na please turirikania atiriri VAT ti we mu biacara urihaga. VAT irihagwo ni customer uria wa kiendia kiria uria weri you are an agent of collecting. Yes. VAT is a final consumption tax. Mundu uria uragura thota kana kiria agura hariwe yeah. Okay. Serviette ucio niwe urariha VAT ti we we ni conduit uri collection agency riu haha ni ndarikaruga no roiga
magikirite picha yako hau nyonekete ta mundu actually ona ni wewe bisa kiria igita kiracokeka ni aya tureta small traders aya muroiga ni murenda gukinyira no kana kiuri digitally icio ni ciugo cia mwandiki wa ngatheti ciugo ciakwa ni atiriri yes emerging business all businesses murimi hau all businesses yeah so turali horo wa murimi no turali horo wa murimi wa macani wa na avocado ya mo krastaga ti uguo murimi wa avocado ri taru in fact kiuria kiuna ni kiaumirite last year murimi wa avocado ri agutumira teams atia okay na kiuria kiuma ri to improve teams okay because on either we learn okay from feedback to improve teams to ikirikana na arimi avocado atiriri weri mundu uyu urenderia avocado ciaku ri aggregator ri ya mwitikiria atiriri agura ri hari weri you know agakihuria agura kuma ki kuma hariwe okay because VAT mundu uria athi kwendia avocado ri ni arenda go claim input yes VAT twaga kuona kuria roima ri kana no uramwendeirie ri tutire hindi tungitikira claim riu nigetha hotithie mundu uyu urenderia claim ri itikira ugi atiri avocado ici ndagurire kwa Ndiritu pini yake ni ino okay that's all koguo agikorwo mundu mwendia wa avocado Ndiritu fulani na mite yake 800 ni aremwo ni kuihuria gutumira teams ri uyu arenderia ri akorwo ari no hotiri niwe kuihuria teams ri okay all you need to do we already Ndiritu ri ni kumwitikiria of course ithu tukoria mundu ucio atiriri ni uritie Ndiritu agetikira that uge uragurite kuri we avocado ici so that ndigatuike abused okay ciugo icio cia wagweta hauri ni cia mwandiki okay go definition ya small trader turali horo wao to erero from 2026 again aya mureta small trader tungiuga no uyu muroiga no mwaka aigire into the bracket again mura maituri yes uratumira ciugo iria cia mwandiki wa ngatheti tumira ciakwa na ni hora kinjuria ciugo ciakwa ni atiriri VAT threshold ndicenjetie ni milioni 5 okay biacara yaku angikorwo nduka yaku ni wendagia makiria ma milioni 5 pa year ni wagirire gutwitiria VAT na please itikira gutwitiria ki VAT okay na gutwitiria VAT ri nikio tuthondekete system ya teams nigetha tutige kuongerera uritu wa garama ya gutwitiria VAT iriku that's all andu ajua karimeha mumekagira aya matakinyetie milioni 5 tone jo hego etagwo ya TOT issue tikiria issue ti sector agreed issue ni turnover yes so VAT ri ihiana uguo turnover tax threshold yayo ni milioni 25 and in fact ni andu aingi makoretwo magituria atiriri kai mutangi harmonize threshold ya VAT na threshold ya turnover okay na hakwa ni Ndiritu muraithiri ni undu ndirona na ngambiriria gwiciria na kuria taramu aitu a KRA marore ria riri tungi harmonize threshold ici kungithia atia no right now ri VAT ni 5 million okay turnover tax ni ki 25 turnover tax ithiaga atiriri kuma ciringi imwe kinya milioni 25 agiko biacara yaku iri hau gatagatiri ukuriha a specific amount tagirigana kagirigana meri but it's based on what is the amount of your turnover
ti ati okorwo turnover yaku ni ciringi 100,000 atene nicio gukiriha. It depends on it's a percentage of, it's like 2% of turnover or something like that. Regardless ya kana ne faida kana ne kana uguo again yari njira yaku gatiriri riu tondu nigetha tutarane baita ri turakuria wethe auditor audit mafuku maya auditor ucio ri ni kuri hwaria gobia utire auditor ruta wira tu. Okay. Riu tukona cost iyo ya kuiga mathabu nigetha matuike audited ri ni nene hariwe tugakirikana ati riu ndugiturihe. I think it's even 1.5%. No ni ga percentage kanini na turnover giturihe ga percentage twiki atia. Okay. Tukiumano tutigukwira ati ni turehere audited accounts tuone nima kana baita yaku irario ciringi 200,000 kana milioni 1. Let's just agree ka figure urehe ko so that it is again trying to bring down the cost of compliance. I mean, gobo. Yes. Harigi kiunye kitrasho. Yes. Kiunye kiri. O maniguo thirikari ni kompitaga tondu riri thirikari onayo ni rakomba na mundu wa bengi ri ndui thirikari yonekaga iri risk free or relatively risk free. Riu ni mundu aikarite haria ofitha wa bengi ri aikona ciringi milioni 5 cia gukombanira ri akuona ri raithi kuihuria maratathi ma Central Bengi akombere thirikari gukira igire ngari athie Githurai kana athie Rivaroli gwetha customer. Sure. Okay. So it is true bengi ciri kana thirikari ri ni ra compete na mubiacara hari ngombo bengi-ini. Okay. That is for sure. Suluhisho ekiriki. Suluhisho ni hakwa Henry Twa Muriithi ngoretwo ngi advocate thirikari ikombe kuma kuri ithuĩ raia. Because bengi citire mbia ciacio. Bengi ciri cioyaga deposit yakwa na yaku na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ cigacokanĩrĩria. Ciacokanĩrĩria ri na hĩndĩ ĩyo iratũrĩha 1% if that. By the way, we bengi yaku nĩ kũrĩhaga interest. Wega tuciringi twaku. Yes. Yeah, yakwa ĩmwe ndĩndĩhaga ĩyo ĩngĩ ĩmwe nĩ ndĩhaga tunini. Ĩgaicokanĩrĩria. Ka ĩtũrĩhĩte 1%. Yehũgũra rĩ ĩgakora thirikari ĩgetia thirikari 15%. 18%. Nikio bengi. Koguo thirikari nĩ ũndũ wa ngombo nĩyo ĩrathinĩkĩrĩria biacara. Well, partly, ndakwĩra, partly the ngombo ya thirikari ni hatagiriria andu a biacara because thirikari yonekaga iri risk free koguo bengi ri ci prefer guthie gukombera thirikari tondu ni wira munyinyi na baita iguru gukira moe maguru mathie Kikuyu ka mathie Githurai ka mathie Gikomba ka Rivaroli gwetha customer meke atia mamukombere na ni haha ujuriria atiriri which is also true. Thirikari ya Mwai wa Kibaki miaka yake ya mbere tatu ri ambire aki balance budget. Ku balance budget ni atiriri akiamba akirega gukomba. In fact 2004 ari na budget surplus. Igoti rĩrĩa onganirie weheria expenditure ni atigirwo na bilioni 1. Budget surplus undu uterega kuoneka. Because of that arega gukomba mabengi ri nirio wonire mabengi mabozwo kumagara guka gwetha kuria turi guturia wega tonye ko tarenda kamuko kathire kanini because thirikari ni regire gwikate gukomba. Now ni gwenda Kenya aria maratuthikiriria na wa twirorera manyite point ino ona wewe mwenyewe biashara yaku kana we mwenyewe your own personal finances ni we atiriri ndungikomba indefinitely. Okay. Wagirire atiriri yes no ukombe ni otwitaga na
leverage ona woka guthoma MBA niguo tuguthomithagia from time to time no agiririo kombe tondu ngombo ni gwitikagiria wike maundu no ndugatue ati wagirire gukomba forever. Okay. So for example ungijuria hakwa ndindiritu wa Muriithi kuma kindu around that 2005 2006 ona thirikari ya Kibaki ni yakombire actually tariu Thika Road ri ni mbeca twakombire na nyino ndakire thirikari neyo ni mbeca twakombire Africa Development Bank koguo ndukerwo ni mundu ati Kibaki ndakombire ni akombire no miaka ya mbere tatu abite agekera full stop hari gukomba akigeria gucokaniria economy ikari urendaga na ni succeedire gwika atia. Okay. So as an economist gwenda gukwira atiriri no wagirire from time to time ugakomba no after some time ukabogeka atia. Okay. Ukahumuka nigetha production yaku irikave. Agreed. Tareke njuri kire giki thirikari turaiguire rakomba 3.4 billion every day. Turaiguire ni million ni 140. I mean either well every hour 140 million. So na noiga ni gombo ne ciagiro kuhumukwo. Are you telling us nigutwirora twira onawe haria wikarite ni uramakio ne thire wa bururi ni uramakio ni appetite ino gutire mundu utamakagio ne thire wa bururi gatonye kuma muthamaki wa bururi mundu wothe thirikari-ini ona mubiashara wothe ona muraia wothe twagirire atiriri tutikiuga ni marakomba ni maramaka tondu maramaka rucini magakomba you see muramaitu ni wega twari uhoro gitau. Yes. Eto maramaka every day. Yes. Na tutabaruki. Let me explain. Muteti wothe kwaja muteti uri bunge. Ungigwa giteta ati ni kurakombwo muno ona wagirire kumwira conoka murwa maitu. Because bunge niwe approvaga budget. Sure. Ika approve budget iri na deficit. Deficit ya bilioni 700. Hindi o ma approve ri makorago make approve thirikari ithie gakombe bilioni icio 700. Sure. Ungikaigwa mubunge urakwira ati ni arateta ni kurakombwo ndaguthaitha umwire murwa maitu conoka no conorithie ngoma because we niwe uri bunge na ni ura approve budget iri na deficit ya bilioni icio. Okay. Deficit murwa maituri ni ngombo bunge riria approve deficit ya approve ra thirikari iyo kana ni thirikari ya Nderitu kana ni thirikari ya Ruto kana ni ya Gatonye kana ni ya Kibaki wa approve deficit wa approve ra thingeke atia gakombe cio gakombe. Yes. Jokere oringi mubunge wothe kana ni county level kana ni national government ndukana reke akwire ati guku ni gukombirwo muno because angikorwo ni urona ni gukombirwo muno then approve budget wagirire gutigirira budget iyo ndiri na deficit. Agreed. Wa approve deficit waheana approval gugakombwo. Okay. That's the fact of the matter. Iyo ni twetekanire mwa so ni toke haha doli. Yes. Umra approve budget ina deficit niki. You see, that's the most important point twagire kuria bunge itu. Why are you approving budget ina deficit? Because atetia ituri gutire mundu urenda guka atwire uma atwire inyui tukiuge andu agu itu ni votaga Laikipia West atwire inyui andu a Laikipia West ri uma ni ati fareno yanyu ri ndingiakika mwaka uyu because kumiaka no tuthire gukomba gutire muteti ungitikira guka kuheana uma wa muthemba uriku yet it is the truth that no ginyagia tunyihie appetite itu o uria tugaga micii-ini. Yes. Live within your means
Angĩkorwo honestly mũcara waku nĩ 50,000 rĩ, wageria gũikara ta mũcara ũcio waku rĩ wa 300,000 rĩ, no rĩrĩa thĩna kũgĩa thĩna. So Kenya twĩ ũgwati-inĩ wa kũremererwo nĩ ngombo ici tondũ nĩ twetĩkanĩria hena kĩmako kĩgiĩ. At the moment rĩ, risk ĩyo nĩ thiĩte nyihanyihĩte. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgwati ũcio ũraingĩhĩte. At the moment ũgwati ũcio nĩ a bit contained. Ũgwati ũcio for example ũraingĩhĩte. Kwanja haha twakinyĩrĩrwo nĩ kũrĩha Juma kuikuga gathiri no nĩ gĩthiri kĩarĩ ho kĩa $1 billion cigana kĩa Eurobond ya mbere ĩkinye kwanjia kũgĩa speculation thoko ya mbia tondũ andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ wĩna bilioni 2 cia $, cia kũrĩha thirĩ ũrĩa na thirĩ mũthenya wa thirĩ nĩ ũkuhĩrĩirie rĩmwe mũnene wa bũrũri akiuga ona tweciria kwanjia kũrĩha aria ũgĩciria thoko ciagĩrĩire gũ calm down rĩ thoko ikĩambarũrũka ine no gũkorwo andũ aya matirĩ na mbia cia kũiga rĩrĩa gĩthirĩ kĩu kĩarĩhirwo rĩ thoko cia mbia cigĩkate speculation ikinyiha na nĩho wonire ciringi hĩndĩ ĩyo speculation ĩrĩ igũrũ rĩ yahotereirio nĩ $, ĩgakinya igana rĩa 60 to the $. Rĩrĩa gĩthirĩ kĩarĩhirwo rĩ $, ĩgĩkata. Thaicĩ tũtirĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ kũrĩha although no tũrakombete 3.5 trillion. Although no tũrakomba rĩ thaicĩ tũtirĩ na ũgwati mũnene wa kwaga kũrĩha. However, niĩ as an economist ingĩkwĩra atĩrĩrĩ korwo nĩ gĩakwa kĩaiguo no nyende tũrĩe pause na perhaps in the future niona no nyende tũthondeke gatiba atĩrĩrĩ kana watho wa finance PFM maybe once every 4 years tukagĩa na mwaka umwe kana ĩrĩ tutarakomba so that you reset ku reset nĩ atĩrĩrĩ you see tukombaga nĩgetha twĩke atĩa tukombaga gwaka mabara maya na infrastructure ĩngĩ no tondũ nĩ gũkomba tũrakomba rĩ na nĩ ũramenya action ĩyo ya gũkomba nĩ hatagĩrĩria private sector hanini rĩ you need to pause nĩgetha private sector ĩhuhie inenehe private sector ya neneha rĩ nĩrĩo gũtũmĩra infrastructure ĩrĩkũ this is what can go a practical example nĩ twakombire tũgĩthondeka standard gauge na tũgagĩkomba tũgaka bara kadhaa no production itũ rĩ ndĩnenehete sufficiently gũtũmĩra infrastructure ĩrĩkũ ĩno therefore what can you do if you pause for a year bengi ici ndũĩ cikũbocwo gũthiĩ gũkombera private sector nĩgetha private sector nayo ĩke atĩa yambatĩre ĩhote gũtũmĩra infrastructure o ĩno ũthondekete na ngombo so there is a stepwise na balance nĩ ũngĩnjũria tondũ nĩ ndĩramenya ateti aitũ nĩ maremagwo gũconfront ũndũ ũcio gũtwĩra ũma Mũgathe Kibaki rĩ ona ũngĩririkana ona kĩrĩ twamũkorobire kiasi mĩaka yake ya mbere ĩrĩ tondũ okire akĩamba kĩhingara ona andũ mathiĩte kũrĩa Thagana kumwĩra mũthee rĩu we nĩ wakĩnenehire na ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ tũhe mawĩra mena tiga igĩrĩa inyuĩ thiĩ mũkombe mwĩke biacara mĩcemanio ũgĩthira andũ makĩrakara ateti arĩa mangĩendaga itĩ cia kũ appointwo athire akĩhingara na akĩrega gũkomba ĩyo nĩyo yahotithirie economic reset mbeca ciaingĩra private sector rĩ ikĩanjia momentum o ũguo momentum ĩrathiĩ rĩ igoti noguo rĩreka atĩa tareke njũrie kĩũria Kenya maroria magoti payslip andũ noguo marauga nĩ ũndũ ũrĩa magoti maingĩhĩte ngombo nĩcio icio twaiga mbeca iria irakombwo every hour o mũthenya 3.5 billion andũ maroria mbeca ici irathiko mheshimiwa tondũ ũguo wagweta hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta onako nĩ gwakombirwo SGR nĩ hĩndĩ yakagwo hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na last mile connectivity ya thitima nĩ kwarĩ na subsidy kuma ya vetro nginya subsidy ya gĩthomo iria ciothe nĩ cieheririo nĩ twarĩ na maũndũ maya mothe koguo mũndũ nĩ menyaga nĩ kũrakombwo
no mbeca nĩ araciona harĩa irathiĩ thaa ici gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩrwo atĩ nĩ kĩ project ya kũrĩa mbeca ici ciothe yet magoti nĩ maingĩhĩte ngombo nĩ ikombetwo tukombete nuthu ya mbeca iria Uhuru Kenyatta akombete in 10 years tukombete in 3 years mbeca irathiko Reke ciuria icio nĩ ciuria ta 4-5 cirĩ hamwe thiĩ na arua. Wa mbere ngwenda gũcokia o harĩa budget-inĩ. Na in reality in fact kiuria kiu wajuria ri nĩ twagĩrĩire kuria mũjumbe waku na wakwa na ũrĩa ũngĩ kũmũria atĩrĩrĩ budget ĩno mwathondeka rĩ mauga mbeca cithiĩ kũ. Number 2 niĩ ndathiũrũrũka bũrũri-inĩ rĩ I don't agree with you atĩ gũtirĩ ũndũ wauga atĩrĩrĩ gũtirĩ project kĩmwe hihi ti kĩmwe ĩtorĩa SGR I agree na last mile na all that yes no uga atĩrĩrĩ gũtirĩ project kĩmwe no nĩ ndathiũrũrũka rĩ gũtirĩ handũ thiĩte na ndakwĩra rĩu thiĩte kaunti hakuhĩ ciothe tondũ wa wĩra wa KRA but mainly nĩ ũndũ wa wĩra wakwa on the private side tondũ advisaga counties gũtirĩ kũndũ county ndĩrathiĩ ngaga gũkora kũrĩ bara either ĩrakwo kana ĩrĩga gwakwo kana maũndũ macio mothe so hakwa rĩ I can see tondũ neno ya Mau Summit ĩrakwo mũtaratara-inĩ wa PPP rĩu na ndina kũu kwa Mau Summit-inĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa bara cia Kera bara ingĩ nĩ cia Kura ingĩ nĩ cia Nakũ every corner of the republic niĩ thiĩte rĩ ngorete mawĩra ndĩrona by the way ĩyo ndiramĩtigire hau rĩrĩa njerĩga gũkũ mĩaka ĩigana ũna thiru kana last year ĩyo nĩ ndona ũndũ hau ũguo all over woria nĩ terĩkũ tarĩu nĩ ũkuona ũndũ interesting nĩ ũkuona bara ĩno mũnene wa bũrũri arĩga gũthiĩ North Eastern akiuga nĩ gwakwo ciana citũ ikĩmwenjoy mũno ĩno ya Koturo ĩyo the most interesting thing gatonye actually nĩ atĩ nĩ bara ĩyo nĩ ĩrakwo na nĩ kilomita 750 it is actually ongoing well of course ciana citũ kana ona Kenyans nĩ makĩenjoyire mũnene na hao akiona ndĩenjoyo hau mũno nĩ andũ but the reality nĩ atĩ bara nĩ ĩrakate ithuĩ enyewe KRA rĩ how I know this nĩ tondũ Mandera County nĩ tũraka nyamũ cia customs tũciĩtaga one stop border point nĩ tũraka igĩrĩ tũraciaka ndaraca-inĩ tondũ bara ĩyo mũnene aragia ũhoro wayo rĩ ĩna ndaraca cigana igĩrĩ cia gũkĩra Ethiopia that's how I know about it because KRA took involved na that one stop border post at Ramu RHAMU ti Ramu ya Lamu County Ramu he town yetagwo Ramu Mandera na Kotulo ndio tukao Suftu which is at Mandela at Mandela town ugikira so umane ate kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere of course hihi ũrĩa Mũkenya arauga nĩ atĩrĩrĩ matirathi na mbere na speed ĩrĩa ingĩenda and I can tell you niĩ ndĩronire ũguo ndĩ governor ndĩrekire ũguo ndĩraikipia rĩ tũgetha matinga tondũ ndũĩ Laikipia ĩigana na Central Province ndagwĩra ũguo oya Nyĩrĩ woe Kĩrĩnyaga woe Mũrang'a woe Kĩambu na nuthu ya Nyandarua nĩ ikũiganĩra Laikipia ũguo kũu thĩinĩ so bara citũ cia Maramu rĩ ikĩrĩ nyingĩ tũgetha matinga tũkũgĩa na batoni 4 brigade cia gwaka bara cia Maramu nĩgetha tũgerie gũthiĩ na thibindi brigade ĩna marori ĩna magrader ĩna andũ roller na ciothe water bowser bara ĩgagĩakĩka wega so now cianjia gwakĩka rĩ o ũrĩa andũ amwe marakena rĩ noguo arĩa angĩ marathiĩ na mbere na kũraka because what would happen no rĩu tuti brigade yoka ward yanyu rĩ ĩgũka ambe ikare mweri ũmwe mweri ũmwe
nigetha next month ithie ward iyo enge and the next month ithie ward iyo enge igacoka kwanyu after 3 or 4 months. Okay. Riu gani ta haha turi Kereni ni twagia kabara cigana na haha no amenya Dagoretti ni haha kianda aria Dagoretti ni mona nturaka kundu kuriku twacithamia haha tuthie Westland ri twatiga Dagoretti makirakara akiuria inyui ndiri tumuri andu amwe matingana marari haha muragire gutwakira niki gai mutumenete tukagiria kwiyaririria ati look no nginya githi na mutaratara twake hanini kwanyu tuthie ward irege twake hanini tuthie irege twake hanini twacoke tuture twikaga uguo kinya otherwise ri equity so torero we need a fund to infrastructure fund sort of ate nigetha tugie mbeca nikio ndoiga the project iri kwa na torero we need a fund idea cia financing gatonyeri. Yes, ningiuga it's okay to be critical no ni wega tu ciga ciroraga tutikaagi utaho ningi ciana guku gwitu tariu Laikipia ndui ni twahetwo we were the only ones the only county kwota kuruga ngerwa ya kuya infrastructure bond thiini wa Kenya ng'ima honi ciama itu na kuria gwitu county iria tugicindana nacio giciaca ri itingikwira board ni kireke gwire no ni ciahotire ndui ateti ni mari gift of the gab ni moe kwaria ni ciahotire guthie kwira raia riu ndiritu ni mundu muru muno iwona akiuga board we ni oi board ni ki you know igikorofo horo ucio. Okay. So infrastructure fund, you know, it is a good idea in my view. Besa sikumako. Well, tonali horo wa either it's thirikari ona besa maundu meri either tax or borrowing. Yeah, and if you allow me, I can explain maybe 3 ideas quickly. Okay. An infrastructure fund can be funded out of a specific stream of tax. Okay. Okay. You see, even now, you have fuel levy. Yes. Or road maintenance, you know, which is used for road maintenance. You have railway development fund. You have several funds. You can create it as bigger. Umithondeke again a scale. Todo the reality until turekire Thika Road hahari. And by the way, Thika Road was the biggest project on adoga dana Tanganyika moka kuna Thika Road. Todo gutiri bururi wahotete gwika project kia bilioni 30 at that time. Na ni wetitene. So there's an idea about scale. Ugeda gwika maundu marina scale, you need to prepare. So hakwari looking at how to create a bigger fund. Either way to fund to nini utukanire and you create it so that fund ikago if you give it legal possibility at yo enyewe no raise besha. Yeah, because ni create toro we turia turaihuria demu ino. Yes. No ugemethondeka na njira njega ri you can give yourself capacity at the owner no raise measure using that fund. So, okay. Yeah. It's the same thing tari wodugi urafigwo ni andu amwe uretwo securitization. Securitization ni atiriri. Tari ugirora mathiri maria marakiriho mafarari. Mathiri macio ri no macokaniririe thiri wa ndiritu wa gatonye wa gikama wori ogi umacokaniririe umiendie iri asset wenderie investor. Okay. That's what is called securitization. Again, new do happenaga nyingi. There's nothing wrong with doing it. I actually think it's a wonderful idea, securitization. So, ideas here how to use financial market weka development adwaito please ni tuchihei space no wega gushikritik ado mena guoya matikareherwo igoti rero nto shikritik dirarega ni tushikritik not go criticize go critic ni atiriri no ujire ndiritu
undu uyu ura suggestire ukiri mwegai no handu uikare uri kotagikaro ungi nigetha ukorwo ri mwegega gukira haria ugukinyitie meciria maku. That is critique, that is positive. What is not positive ni gwika ta uria njamba cia maitu ciekire Laikipia. Citira understand body na handu ha gukiuria ona ni ndirauga cinjurie no cikiuria ataramu angi tondu ndiritu towe mutaramu Kenya ataramu niki handu ciurie ataramu aria ngiri ciathire ikihinga. Okay. Akiona nikio ndoria mbeca ici cia ino fandi iroimako. Ndego no akendariria. Maundu ma githomo ndi tukwaritie tukiaria horo wa mbeca iria Kenya marakiruta githomo kiratwikire ru andu ni maririhaga. Are you worried about that? Tondu nita githomo gia free kirathira. By the way, I may not be able to comment with deep knowledge. I can comment as a Kenyan. Free education is a burden. Dirorete model iria she suggested to in any depth. Who would digota go comment as an expert about funding ya githomo. I do know mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ rĩ gĩthomo na health nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa debate hingo ciothe na nĩ ũndũ ũkoragwo in fact rĩu ngĩrora America rĩ healthcare is always a campaign, a major issue hĩndĩ ya campaign. Nĩ wonire ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Obama okire rĩ agĩthondeka watho wa financing ya health ũmũthĩ wĩtagwo Obamacare. Trump okari na andu ake ri makoretwo makigeria gwika atia kweheria, although some of the states cia Republicans iria ciambite kuhura uhoro ucio ri ciacokire ikiona ni undu mwega nicio iraregana guo riu. Okay. Na ni states cia Republican na nicio ciambite kuhura undu ucio no riu ni ciacokire igika atia ikionanga undu uyu ni mwega na ikiembrace cikiruta. So nikiuga Kenyans maundu ma health, financing health and financing education ni maundu first of all tutiagirire kumetigira kuma debate, and we must always be looking for a better way to do it niki, because in the end utakiri na health ri winaki ono ngiko no tongoriku no gima wa mwiri ni kureheire thina ri then you have a problem. Githomo nakio ri there is nothing more foundational hari mundu binadamu gukira githomo. Na githomo ni kindu transformative gitumaga uhote gwika maundu utangihota gwika utai na githomo kiriku. Githomo giki nikio therefore issues of equity that githomo ri tutikwenda gituike githomo no gia ciana iria aciari ao mari na indo. Githomo giki no nginyagia giko mwana wothe uri Kenya nikio giakandikirwo gatiba-ini no nginyagia akorwo na mweke wa guthoma na akorwo na githomo kia quality njega. Mundu wothe uri Kenya no nginyagia akorwo na opportunity ya health ya afya na one services na njira akuhota gwika atia. So debating it is a good idea in my view. Mundu angĩkorwo na idea njegega gukira iria iri ho thaa ici ri they should bring them to the table and we debate them. I give you an example. Yes. Hold on. Me myself did an idea. On the day to debate ko tondu already ino ni resolution ni hitukitio githomo kia ndekire kirari gia free ni kiriri hagwo debate ri muramaito. Please debate first of all ni agirire bunge tondu okay yeah because bunge niwe hitukagia mawatho maitu na bunge niwe hitukagia budget citu koguo ri debate should happen there. Debate should also happen or no utureka ni nawe ku highlight do na ku debate. Itucoke afya guhengerekano. Again I want to use Laikipia as an example. Nyambe gwire atiriri nona means testing ikuga atiriri tungimenya atia gatonye tufesa twake tu approximately tuhiana atia ni undu ithuĩ twekaga Laikipia 8 years ago. That we can govern we are doing means testing nigetha to identify household iria tuguteithia twi thirikari ya county. So ti undu mweru ni tutwikite. Okay. Ni ukuona gutumira aya riu maragitwo CHP
community health promoters. Yes. Ithuĩ twametaga community health volunteers. Kũmagũrĩra kamũngũrio twamagũrĩire December of 2017. Na tũgĩgekĩra mjali. Mjali yale app twathondekete nĩgetha ũka gwakwaga kwandĩkithia. Hĩndĩ ĩyo yetagwo NHIF yetagwo SHA. Na tũgĩkinyia 63% ya population ya Laikipia ĩrĩ on NHIF. Data andũ mangĩrora data ĩyo nĩ yonanagia atĩrĩrĩ andũ ona arĩa matarĩ na indo nyingĩ rĩ mbeca nĩo marĩhaga more frequently na more consistently. Therefore gwenda kwĩra ona arĩa maragĩtwarithia SHA mutikone atĩ andũ arĩa ũngĩkiuga thĩni atĩ matiendaga kũrĩha actually nĩ marĩhaga. Just make it possible for them to pay. So these debates about first the quality of health and the quality of education, and number two about how these two most critical human needs are financed. Gwendaga wire muthikiriria directly. The government you serve nĩeheretie nĩnyihitie capitation ya githomo. As we speak, kaka nĩ kaũndũ karagwetirwo githomo kĩrĩa Mwai wa Kibaki arehete gĩgĩa bũrĩ kĩa day schools rĩu nĩ kĩrĩrĩhagwo. So muthikiriria ũyũ ũratũthikĩria na mwĩroreri rĩ I would like I already told you ingĩenda kuona proposal icio wega na nyone the reality kĩwatho ndingĩenda gwĩtĩkia tondũ naguo Kenya gwĩkĩte ũguo thikũ ici rĩ somehow ndikĩũĩ tũkĩhianĩte America maũndũ nĩ marario na wahota gũtwarithio na kĩũndũ gĩciria nĩ kĩama gĩkorwo ti gĩakĩ igikida kwa nĩ kĩama niĩ rĩreke kwĩre niĩ ndĩrabakire hold on ndĩrabakirio nĩ ũhoro na ndetĩkirie tarĩu kũreragwo atĩrĩ nĩ watho ũyũ atĩ wa cyber kĩ ala na gũgathio igoti-inĩ na gũgatuĩka ona igoti nĩ yarũgamia ũhoro ũcio no finally niĩ ndaona nĩ ndathiĩ kuona watho ũrĩa wahĩtũkirio rĩ it is different na ũrĩa kũreragwo debate-inĩ gũkũ ya kĩrĩa so niĩ rĩ no nyende kuona tuge ona ya mũcima ndũretĩkia gĩthomo gains iria tũkoretwo nacio ndũretĩkia no cieherio. Well, niĩ I would not support that cieherio ũngĩkĩeheria gains cia gĩthomo nĩgetha ki I would want us to see I would like us honestly to see official formal documents or proposals or laws because ũngĩeheria gains cia gĩthomo nĩkĩ. I mean that would be a bit odd. Yeah. Ndwagĩrĩire kweheria gains. Reke tũrĩkie nĩ maũndũ maingĩ wagĩrĩire actually gũciongerera. Reke tũrĩkie na Mount Kenya of course tũkĩrĩkia na harĩa Mount Kenya ĩrĩ politically kwa mwena-inĩ ma njĩra nĩ njũĩ nĩ ũcerangaga na nĩ waragia na andũ wathikĩrĩria ũrĩa andũ marauga rĩ na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo strategically tũgĩbanga rĩ ũrona tũrĩkũ? Niĩ ndathikĩrĩria ũrĩa andũ marauga ta rĩu ira ndĩrarĩ gwitũ mũciĩ Shamanei ndĩrathiĩ kanitha wa Gatoreki Barakĩra ndĩrathiĩ mitha na ningĩ twĩna wĩra tũraruta kũu wa kanitha ndĩracoka ndĩragera handũ center ĩtagwo Karũga rĩ nĩ ĩmwe ya smart town iria ndanjĩrĩirie no nĩ ciacokire ikĩrũgamio nĩ arĩa makĩoire thirikari ya Laikipia. Ndaria na citizens rĩ maranjĩrire maũndũ mau maramba point imwe ndĩrerirwo over and over ndĩrerwo atĩrĩrĩ inyuĩ atongoria rĩ mũgĩkoragwo mũrĩ abata ũrĩkũ angĩkorwo mũtigũtongoria. Kĩũria kĩu kĩrarĩ kinya thĩinĩ wa mitha kĩrarĩ ngwatanĩro tũrarĩ nayo after kanitha ona ndoka center ya Karũga kĩũria kĩu no ndĩroririe ngĩkinya Karũga kinya ndĩroria mũtumia ũrĩa aranjũririe kĩũria kwenda wangari mũri wanjũria ũguo nĩkĩ anjĩra tondũ rĩu inyuĩ rĩ inyuĩ first of all mũroka
ona ithuĩ gũtũhũnga mahũri ma solution cia maũndũ ma bũrũri yet tũmũthurĩte inyuĩ mũgethe kĩ solution na tondũ mũtiratũrehera solution rĩ kweli nĩ mwagĩrĩire gwĩtwo atongoria ndĩrona kĩũria kĩu is deeper than deep. Sure. That andũ arĩa twĩtaga atongoria kana ũrĩa appointed kana gũthurwo thurĩtwo andũ aya magũthurire nĩgetha ũgethe solution ti gũka gũtinda ũkĩmainia mathĩna ũrĩa twĩna mathĩna marenda ũke uge atĩrĩrĩ yes ĩno nĩyo proposal nĩyo solution ya thĩna ũrĩkũ koguo ĩtĩkĩrai to implement solution ĩno nĩgetha thĩna ũyũ tũthire. Ndĩrona point you are very profound. Nĩ ĩratũma ngĩcokana Nairobi njuke ngĩciragia rĩu kiugo ũguo ũranjũria atĩrĩrĩ kĩrĩma gĩkĩ rĩ ithuĩ arĩa tũgĩikaraga kĩrĩma gĩkĩ rĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ kana tũgĩciria atĩa. Ũndũ ũcio nĩ watũmire ndicokere mũno gatonye ngwĩre because ndĩraririkana point ingĩ ndonete na nĩngĩrega kũmĩona rĩngĩ tũgĩtara mathabu ma economy. Itũra rĩrĩ rĩtagwo kĩrĩma rĩ economy yarĩo ona twĩna mathĩna marĩa twĩnamo economy ya itũra rĩrĩ nĩ nene kũrĩ ta bũrũri wa Rwanda for example ona bũrũri wa Botswana ona bũrũri wa Mauritius tondũ economy ĩno rĩ yatarwo rĩ nĩ birioni 28 cia dola in dollar terms 28 billion. Economy ya Rwanda rĩ nĩ 14 koguo nĩ nuthu ya economy ĩrĩkũ mabũrũri 37 marĩ ma Africa mena economy nini gũkĩra economy ĩrĩa ĩ gatagatĩ kuma haha Kiambu gũthiĩ Meru kuma Tharaka Nithi gũthiĩ kĩ gũthiĩ Naikuru. Rĩu koguo rĩ bata wa atongoria ũngĩkĩnjũria niĩ hakwa hĩndĩ ĩritũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ kũria atĩrĩ economy ĩno rĩ tũngĩmĩleverage tũngĩmĩtũmĩra atĩa inananenehe solve mathĩna maikari a itũra rĩrĩ rĩa Mount Kenya ona contribute he bũrũri-inĩ. Ndĩrokire ngĩciragia ũguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ hihi akenjuge tu ndarora ta rĩu gũkũ arata aitũ magwĩtwo Western Region Nyanza let me call it Lake Region Economic Block nĩ kaunti hakuhĩ 14 ithuĩ na ithuĩ rĩ mwena ũyũ Mount Kenya nĩ kaunti 10. Ndarora my investment conferences marĩa nyonete in the Lake Region over the last 2 years nĩ ta 10. Ndarora kĩrĩa Mount Kenya only Murang'a has done 2. Murang'a did 1 and Laikipia. In fact, Laikipia 1 was not even done by the county, but it was done in Laikipia. It was done by the national government. So, the Lake Region have had 10 efforts in the last 2 years. Effort 10 cia kũrumia economy cia kwao. Mount Kenya, only Murang'a has made any effort, at least of that kind. Ya kũrumia economy ĩrĩkũ. So, kiugo kĩu kĩa Wangari kĩrandonyire mũno ndĩrona kaĩ hihi tũthuire ithuĩ twĩtaga atongoria kuma Mount Kenya kaĩ tũthuire tagũthire atĩa naihenya politically tũkũrĩkia tũrarĩkia politically nĩũrona tũgĩbanga ũrĩa kwagĩrĩire. Hapana, politically tũtirĩbanga ũrĩa kwagĩrĩire. Politically tũrehũra gĩthuri tũkiugaga ũrĩa tũrĩ aingĩ instead of looking for allies. Tũtirĩ aingĩ mweci. Well, politically rĩ rĩu ngĩrora gema rĩ twĩ 22% ya bũrũri. Gĩtama gĩkĩ rĩ kĩendaga 50% plus 1. Rĩu no ũngĩkorwo na 22% no nginyagia wethe 29% nĩgetha ũgĩkinyie kĩ threshold.
29% hiyo ĩngĩ ũkũruta kũ ndũngĩruta na kũruma arĩa angĩ make alliances. Okay. Ingĩra twarie ndeto mũno no mathaa maitũ nĩ mainĩkire reke tũgũcokerie ngatho thengio mũno nĩ kwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ. My pleasure. Asante. Thank you. Yes, tũgũkinyia hau thengio na tũgĩkwendithĩrie mũthenya mwega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ciũria iria ciothe twamũkĩra tũtinahota kũũria ciothe actually ona tũtinahutia oro na hanini maũndũ maya megiĩ uchumi maũndũ ma biacara nĩ maũndũ mariĩ mũno no tũrĩkorwo na kanya kangĩ hopefully Ngai nĩ egũtũkinyanĩria twage tũkwendithĩrie kiumia kĩega na mũthenya ũyũ kwagĩrĩre. Asante sana. Thengio mũno mheshimiwa. Asante. Asante. Orerorera Kameme TV. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value Hickrey upate furaha. This festive season, dial *423# to reconnect and stay connected to GoTV value for only 599 Kenya shillings. Hey yo family, Wagwan, they call me Wise the Lion and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger. November 22nd, mark the date. ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, the youths pan the scene. Tell them not to lose, open like no you see. Get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya. Ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Fix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Mole Fix at your duka. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo thiĩte na mbere gũikara mũtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ tabarĩra nĩ ũrũmwe witũ na ica ikuhĩ wakorwo ũkĩrorera ndereti gatagatĩ ga kana ĩrĩa gũtwarithagio nĩ mũruna wakwa Gatonye wa Mbũgua makĩaranĩria na ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi na nowe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa mbeca KRA. Maũndũ matiganĩte nĩ makorwo makĩyumĩria na no tũgũkorwo tũkĩmaigĩrĩra ratiri-inĩ tũkĩigue nĩ atĩa maũndũ makĩhana. Ningĩ gatagatĩ-inĩ oro kau ũguo gũkĩrĩ na ũteti ũrĩa ũrakĩhũrĩtwo wikendi nĩ tũronire kĩama kĩa ODM kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩakĩambĩrĩirio, na oroho ũteti wa ithurano nini naguo no ũrakĩnyita thing'a na nĩ tũgũkĩenda tũtanakĩambĩrĩria kiumia twambe tũigĩrĩre maũndũ maya ratiri igũrũ tũkĩone magũkorwo magĩcenjia ũteti na njĩra hana atĩa kana hihi maratwarithia ũteti mwerekera-inĩ ũhana atĩa, na nĩkĩo gũkũ thĩinĩ wa studio tũgũkorwo twĩna mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ihinda-inĩ rĩa ndagĩka ta 40 ũguo iria cikũrũmĩrĩra nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na kũigĩra maũndũ maya ratiri-inĩ. Tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Munywa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ, na no wega ngũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thank you Oscar, nĩ gĩkeno gĩakwa gũkorwo ndĩ mũciĩ-inĩ ũyũ wa Kameme TV, na mbere nĩ gũtũma ngeithi ciakwa he mwĩroreri wothe handũ warũma Kenya na nja wa itoka cia Kenya, na gũkĩmahe ngeithi cia andũ a Naikuru. Rĩu Naikuru kũndũ kũingĩ nĩ hĩndĩ tũrakĩgetha bũthi ũrĩa ndĩragĩkwĩraga ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora nĩ hĩndĩ andũ maragetha mbembe tũkĩũmithagia, na Ngai nĩ mwega nĩ aratũheire irio tũtingĩnegena. Mwaka ũcio nĩ twagĩa na mbura na no kũraura no gwĩ kũndũ kũrĩ ona challenge ya andũ maragetha gũkiuraga ũngĩthiĩ matũra ma Subukia na Bahati nĩ ũgũkora mbura nĩ nene actually ona kũrĩ north na south. No itũra rĩkĩrĩ na thayũ na nĩ tũikaranĩtie wega. Ngenagio nĩ itũra rĩa Naikuru nĩ tondũ tũikaranagia ũrĩa Akenya mangĩikarania, tondũ gwitũ nĩ kũrĩ diversity. Tũtiaragia ũhoro wa kabira ĩmwe, twaragia ũhoro wa kabira nyingĩ, koguo tũgaikarania. So project mũikaranĩrie wa andũ a Kenya ũngĩoya Naikuru nĩ savaga ta example njega. So ngeithi nyingĩ kuma itũra rĩa Naikuru. Asante sana. Nĩ twacamũkĩra ngeithi icio na no akĩmenya kũu no kuo muciĩ. Nĩ njũĩ Oscar. Rĩu no nginya tũkamũkĩra ngeithi ta icio cioka. Thank you. Tũngĩaga gũciamũkĩra no gũkorwo gũthũkĩte. Nĩ mũrĩaga gwa kũinũka. Kana tũinũka tũkahũrwo. Mũkahũrwo. We tũtũmanaga ngeithi na ndwamũkagĩra. Thank you. Rĩu nĩ twacokia ngatho. Mĩario ĩgũthiaga na mbere ĩgĩtwarithio nĩ Gatonye wa Mbũgua makĩaranĩria na Mheshimiwa Nderitu wa Mũrĩithi harĩa maũndũ makĩyumĩria, na ndĩrenda twambĩrĩrie na maũndũ marĩa maumĩra kĩũria-inĩ gĩa Gatonye kĩa mũthia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Mount Kenya gũikarĩte, na Nderitu nĩ agweta kaũndũ karĩa ndĩrenda njigue meciria maku. Wa mbere nĩ auga atĩ agĩceranga ũguo na akĩarangia na andũ, kaũndũ karĩa kareyumĩria nĩ atĩ andũ nĩ maramũria inyuĩ mũgĩta atongoria nĩkĩ mũgĩtagwo atongoria angĩkorwo mũtiratũrehera kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makĩrĩ kuo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na ũndũ wa kerĩ, kaũndũ kangĩ agweta nĩ atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩrathiĩ ũru tondũ kwĩna kwĩhũra gĩthũri kũingĩ gũkĩra gwetha andũ arĩa mangĩrutithania wĩra na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Maũndũ macio merĩ wa maigĩrĩra ratiri-inĩ ũguo nĩona ta Mheshimiwa Nderitu wa Mũrĩithi ena kaũndũ arauga, na nĩ kaũndũ karĩkũ gaka arenda kuga? Nĩ ngwenda kuga ndigwĩtĩkania nake igana kwa igana, no ũndũ ingĩtĩkania nake no kiugo kĩrĩa auga atĩrĩrĩ, andũ nĩ gwetha methaga alliances. Nĩ tondũ Mount Kenya ĩika ndĩngĩgĩtuĩka nĩyo ĩgaruta mũtongoria kana thirikari ĩrĩa ĩgoka.
na gwetha alliances rĩ nĩ kũruta wĩra na itarũ iria ingĩ. Na tũngĩkĩrora hihi ũrĩa mũhiano wa ĩrĩa tũragĩta the united opposition tũkĩmĩte ũguo rĩ, twĩna mũndũ ũgũgĩtwo Wamarua agakiuma mwena wa Western, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i agakiuma mwena wa Gĩthii, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo agakiuma mwena wa Eastern, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na Martha wa Karua magakiuma Mount Kenya. Ngũgĩciria ndirakĩnindi kuga kũu nĩ gwetha alliances tondũ nĩ tũrakĩona nĩguo hihi kũrĩa tũgũkĩenda ningĩ tũkĩ-extend guoko kwa Ngeithi ũrĩa tuga Olive Branch nĩ kũndũ gũgũgĩtwo Nyanza tondũ tũtirakĩona twĩna Nyanza wega, na nĩ tũgũkĩenda mwena ũrĩa wa coast naguo tũkĩgeithanie na andũ acio, na mwena ũyũ ũngĩ wa Northern Frontiers mwena ũyũ ũngĩ wa Marsabit na kũu tũkĩgeithania na andũ acio. Rĩu tũngĩka ũguo rĩ nĩ tũgũgĩkorwo twĩkĩte atĩa tũkiuga atĩ nĩ twakava itũra rĩothe handũ rĩa Kenya rĩ itũra igima handũ hothe rĩa rũma. Nĩkĩ? Tondũ ona arĩa maragĩathana ĩyo Kenya Kwanza rĩ ti atĩ makĩrĩ na alliances kũndũ guothe, tondũ onao no gũkĩng'ang'ana marang'ang'ana ta rĩu ũguo marakĩng'ang'ana gwatũrania ODM nĩgetha hihi magĩkorwo na gĩcunjĩ kĩmwe. No ũngĩrora Kenya Kwanza harĩa gĩtigarĩire rĩ na maũndũ no mekũhiũha tondũ towards the elections nĩ tũkuona defections ci igũrũ mũno, tondũ rĩu thaa ici ũngĩmathikĩrĩria nginya MP arĩa marakiuma mũtongoria wa bũrũri thutha Dr. William Ruto rĩ marauga ndĩthikagwo na kĩ na mĩguongo. So maramuma thutha nĩ tondũ nĩ gũkorwo marenda ihinda-inĩ rĩu arorũra marĩa kĩrĩa nakĩo, but o ũrĩa twanona ndagĩka ya mũico nĩ gũkoragwo na defections nyingĩ. So ngakiuga atĩrĩrĩ alliances no tũretha na united opposition ĩna face ona gũtuĩka ndĩkĩrĩragĩa na full face ya the Republic of Kenya. So rĩu nĩ hotaretĩkanĩria na mũrĩithi tondũ nĩ tahana auga atĩrĩrĩ atĩ united opposition ndĩretha alliances nikio ndacigweta ciho tũtingĩkorwo na Matiang'i tũkorwo na Wamarua tũkorwo na Kalonzo tũtegwetha alliances no gũthiĩ